Amukira geithio regi utuku wa umuthi na ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Uyu ni mutamburuko wa mohoro ni maingi gukorwo ngikumenyithia buri andikitwo matinda magikumathira na gukuhaririria no mbere ndaya reke twambe tumurike matemo ma mohoro. Mamwe mamaria tukuharirie Ushirithania munene Martha Kameme kwambura majaji atatu aria meguthikiriria mashira matano makoregana na kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua bunge ya Senate igitanywo guthikiriria nderetino gatatu na kana ga kiumia giki. Tondu tingituika tugutura undu umwe ni undu wa mundu umwe ni ndaia ndoka thini igithu ya gukabura Karani wa bunge ya bururi kuneana wira wa bunge uria ukahuthirwo bunge-ini ya Senate ari ndereti ya kuhagurwo gwa Gachagua utongoria wa aria aingi bunge-ini Kimani Ichung'wa akiuga undu uyu no nginya ukinyanirio. Ona kuhagurwo kwa Rigathi Gachagua gutakinyanirio ni bunge ya Senate tharano ya giturwa giake ni yambiririe atongoria matiganite makimereria giturwa giake mata na Afitha umwe wa IEBC gwikiongono thutha wa kunyitikana ahuthirire maratathi ma Google niguo ambatirio ngathe. EACC kiuga ni gukinyira indo iria egwatire cia muigana wa shilingi milioni 37. Mutauri witu na njira ya ciiko ni wagaki wa muthoni ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege ni ngatho ringi ni gwitikira tutwarane hamwe na riu tukiambiriria mucirithania munene Martha Kameme ni arikitie kwamura majaji atatu aria meguthikiriria na gutwithania mashira matano makoregana na mutaratara wa kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua riri bunge ya Senate itanyetwo guciririra kuhagurwo gwake wa gatatu na wa kana kiumia giki. Ihinda-ini o riu mucirithania Chacha Mwita akarekereria itwa ria kana niakarugamia bunge ya Senate kwaririria kuhagurwo gwa Gachagua mathaini ma miaraho muthenya wa rucio. Ashirithania Eric Ogola, Anthony Mirima na Frida Mugambi nio mamuritwo ni mucirithania munene Martha Kameme guthikiriria na gutwithania mashira matano maria mendekithitie kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua guteanirio. So it started when? Itwa riri riukite thutha wa mawakiri Gachagua muthini wa kiumia kihituku kwendekithia mucirithania munene Obedudu ya acirithania aria meguthikiriria mashira maya ihoya riria mucirithania wa igoti nene Chacha Mwita etikiranirie nario akiuga cira wa kuhagura munini wa president ni muritu na ni urafatara gufacirirwo gigatiba. This court directed that the application be heard this morning on account of the urgency and the nature of the matter we have. The court directs as follows. Number one, the application dated 11th of October is to proceed. The PO file and any issues raised will be treated as grounds of opposition to the application. These will include the issue of jurisdiction of the court and the claim of forum shopping. Na igoti rikionekana ari njireria Gachagua atigitie guthara giturwa giake thutha wa kuhanda cira igoti-ini inene akienda rirugamie bunge ya Senate guciririra kuhagurwo gwake muthenya wa rucio mathaini ma miaraho nirio igoti rikamura kana ni rikarugamie bunge ya Senate kwaririria ndeto ino. As council will move the application and respond to the issues raised by the respondents regarding jurisdiction and forum shopping. The respondents will then respond to the petitioner's arguments, and thereafter the petitioner's counsel will have a brief rejoinder on the respondent counsel's arguments. This, I believe, will assist the court in making a determination on the application and the issues raised, including jurisdiction and forum shopping. Ona igoti ritaheanite itwa riario wakiri Gachagua matongoretio ni Paul Muite na mathiete na mbere kuhinyiriria igoti nene rinda hinya wa kurugamia Senate guciririra ndeto ino akiuga bunge ya bururi ni yagararire gatiba ni kuneana itwa riario kuri bunge ya Senate na ho niguo kuhe ihinda igoti ritwithanie kana mutaratara wa kuhagura Gachagua ni mukinyaniru kiwatho. Will be arguing impeachment
is in two phases. The National Assembly does what it does, pursuant to Article 95 of the Constitution. And the role and the mandate of the Senate is distinct and separate from that of the National Assembly under Article 96. So that, my Lord, there is this new momentous development of the passage of the resolution being passed by the National Assembly. Wakana kiumia giki munini wa president agatemania wira wake kuma thaa 3 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na thutha ucio bunge ya Senate yambike gikaro gia kumuhunga mahuri. Na riu miena yothe nderetini ya kwariririo gwa kuhagurwo kwa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua bunge-ini bunge ya bururi ni rikitie gutengemania wira wayo bunge-ini ya Senate. Urugamiriri wa bunge ugitiriha ungania wa wira ihindene o riu mutongoria wa aria aingi bunge-ini Kimani Ichung'wa ni ataririe ati wira uria maneanite kuri bunge ya Senate ni muiganu kuhagura Gachagua na hatire undu tangaja gukinyiria muthi wa kana ga kiumia giki ndakerisha kuhagurwo. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi niwe wina ripoti ino. Umuthi ari muthenya wa muthia wa gutengemania wira cira-ini wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua. Bunge ya bururi yuma mihango-ini ya gaturu hindi ya mahanda maabitha kuma wabici ya karani wa bunge Samuel Njoroge magicokaniriria maratathi mawira wa guikia munini wa president na kiano. Maratathi maya maria mauma makiria mathanduku 30 mabokerwo ngari-ini na gukirio rugiri-ini nginyagia bunge-ini ya Senate kuria mamukirirwo ni maabitha kuma wabici ya karani wa Senate Jeremia Nyegenye rungu rwa ugitiri wa nene a borithi gitaro-ini kia Nairobi ya gatagati. Dakika nini thutha-ini hĩba cia maratathi ma ũira wa gwĩtetera harĩ munini wa president Rigathi Gachagua makinyio magĩthũrimwo na gũcoka gũtwarwo bunge-ini ya Senate, rĩu mawakiri ya Gachagua magĩtanya kũhũthĩra maratathi maya kuonania atĩ we no mbara aratũngio kiundutho hatarĩ gĩtũmi kĩiganu. Maya magithiaga na mbere mutongoria wa aria bunge-ini Kimani Ichung'wa no athiĩte na mbere na kuonania mwĩhoko na kuhagũrwo gũkũ. Rĩu Ichung'wa agĩtarĩria atĩ ndarĩ na nganja atĩ wĩra ũrĩa ũtengemanĩtio mbere ya senators nĩ mũiganu wa kũhomorithia Gachagua gĩturwa-inĩ gĩake. Mimi naenda kufinish kuma nimalize mambo ya impeachment ili tukuwe na deputy president mwingine mwenye hata tuletea mambo ya aibu, mwenye hata tuchochea kama mambo ya kabila, mwenye hata kuwa kati yetu na maendeleo yetu. Akiaria ri mwena wa Gikambura gicigo-ini giake kia ubunge gia Gikuyu, Ichung'wa ndanaunira kanua ithigi kuorota Gachagua riu akimukuruhania nginyagia na gucinwo kwa wabici yake hindi ya mirurungano ya mumo wa rika ria Gen Z. Aria macinithirie wabici yakwa Gikuyu ni haya tũraimpeach na ndĩmũtangathĩre gũthiĩ nĩ megũthiĩ nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Tondũ tũngĩtuĩka tũgũtũũra ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, niĩ ndaia ndoka rĩu ningĩ ndĩthiaga gũkambura na ndaia rĩu nĩ thiĩ ngie ndĩmwĩre andũ aitũ ngĩia nĩ ndĩmũrehagĩra. Ningĩ Ichung'wa nĩongereire na kuga gĩturwa kĩa ũruti wa munini wa president nĩ gĩturwa Gachagua aremetwo nĩ kũiganĩra iratũ-inĩ ciakĩo, rĩu akiuga nĩ ihinda president William Ruto agĩe na mũteithĩrĩria ũngĩ. Rũngĩre no nginya niĩ ndurĩrie mũndũrũme maru niĩ mwathani wa igũrũ niĩ ndiwathithie memba na ndathata na ni district ya Kambura kanitha aticie mutha gĩtau ndurĩrie mũndũrũme maru niĩ yothamerie niĩ ndirĩ mũndũrũme ngaturĩria maru akorwo ũũ kana ũũ na ũrĩa kũrĩ nĩguo ndĩriugaga. Hadi-inĩ Kameme TV rĩtũrakwo nĩ Bataro wa Mwangi. Na mihango ya guthinga ithenya ria munini wa mutongoria wa bururi agikorwo bunge ya Senate ni gukindira kuhagurwo kwa Rigathi Gachagua ni yambikitwo ni atongoria
na ikundi itiganite ikigeria kuguciriria maitho ma President William Ruto. Amwe aria maroneka ta mambikite mihango kana marendekithio kuyukia giturwa giki Minister munene Musalia Mudavadi, Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki, Governor wa Kirinyaga Anne Waiguru na murunae wa Murang'a Irungu Kang'ata gatagati ka angi. Njoroge wa Kimani niwe utuhariirie riboti ino. Urindaga ya gware muoyo nona ndarutagwo iguru no mihango ya guthinga ithenya ria munini wa President Rigathi Gachagua yambikitwo na ikahurwo mwaki ni atongoria na ikundi itiganite ona bunge ya Senate itarambiriria guthikiriria cira wa kuhagurwo gwake mbere ya ikindirite kana eteaniria itua ria bunge ya bururi. Hamwe na aria marendekithio guthinga ithenya riri ni Minister munene Musalia Mudavadi uria ukoretwo athukiirwo mahinya manene ni President William Ruto hamwe na gutuo Minister wa maundu ma nanja wa bururi. Kuringana na aria marendekithia Mudavadi marauga kahiga gakuru gatiagararagwo ni mai na kuona niwe wa gatatu nene-ini wa thirikari ya Kenya Kwanza agirirwo ni kuhambio ngathi no ti gwethwo mundu ungi oke amuhituke. Iguru wa uguo Mudavadi ni aranyitwo mbaru ni muingi na ikundi cia kuma ithuiro ria bururi kuria kanjo ya hunjia ya Gĩithĩramu kuma mwena ucio maugite Musalia niwe njamba iria yagirirwo ni guthukirwo giturwa kiu. Kwa niaba ya Waislamu wote na Wakristo wote, maombi yetu iwe ni moja, kuiombea nchi yetu ya Kenya. Mtu yote asikuje na furugu wala kutaka kutenganisha watu wala kuleta uhasama katikati ya watu ili watu waweze kupigana. Hatutaki hiyo. Wakeri ni Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki makiria thutha wa gikundi kia bunge kuma gitaro kia Mount Kenya kumukindira ta mwaria wao ona mbere ya mihango ya kuhagura Rigathi yambitie. Kindiki niwe wendagwo muno ni bunge hindi ya githurano kia mwaka wa 2022 no President Ruto agicagura Rigathi handu hake. Kuringana na aria maramunyita mbaru, Kindiki ari no hoti wa kuiguithania kirima na kumana na uhoreru wake ndangituthura ndũgamano thirikari-inĩ ta iria Rigathi atumurite. Wa gatatu ni Governor wa Kirinyaga ni Mumbi wa iguru uria uroneka kuhingurira ngia ciothe mihango-inĩ ĩno akienda gutuika mutumia wa mbere guku bururi-inĩ guikarira giturwa kia Deputy President. Ikundi itiganite makiria cia atumia cikoretwo ikimuhurira marebe ikigweta uhoti wake wa wira riria ari minister riu ari Governor wa Kirinyaga na riria rari muikariri giti wa kanjo ya magavana. Tunajua saa hii ni gavana wetu, lakini akiwa Gachagua ataenda wacha Waiguru akalie kiti. Utuigire Anne Waiguru mandu gatutwarira na kuu kunene ati miene yo ingi tube Anne Waiguru na nitukwigua ngoro citu ina thayo. Iguru wa uguo ikundi cirenda President yahingie kiraniro kiria eranire gia gukamura mutumia ari munini wake githurano-ini kia mwaka wa 2027. As of now, we wait for the right time, and when the right time presents itself, then we will be a bit more clearer on the next rule that I would take. Ugiona gwetwo ni Governor wa Murang'a Irungu Kang'ata uria urerikana ni eheretie mubunge wa Kiaru Ndindi Nyoro ithabu-ini riri. Ungi ni Ndindi Nyoro ona gutuika ni arerikana gukorwo agitungia uregani munene ni abunge thutha wake kwaga kunyita mbaru mutaratara wa kuhagura Rigathi. Uria wari Minister Mutahi Kagwe onake ni aragwetwo. Maya magithiaga na mbere mutongoria wa ringi bunge Kimani Ichung'wa ni ateterithitie bunge ya Senate ni gukindira kuhagurwo kwa Gachagua kuona wira uria bunge iri naguo ni muiganu. Na ndimutangawire guthie ni meguthie nigetha bururi uthie na mbere tondu tingituika tugutura undu umwe ni undu wa mundu umwe ni ndaia ndoka riu ni githii ya gukambura na ndaia riu ni thie thie ndimwira andu aitu itua ria nugathinga ithenya riri Rigathi agikahagurwo ni ria President Ruto na ricoke rikindirwo ni bunge ya bururi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Nĩ ngatho mũno makĩria mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũkie oro hanini na riboti ĩyo ya Njoroge wa Kimani. Twĩna riboti makĩria ona twacokereria.
Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th Anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each and every one. Baby, don't take my kindness for weakness. Please don't take my sweetness for weakness. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha njeri. Tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre.